Kanua ke mata gatiagaga wa kuga, na riria wina uthumuro ni wagiriire gukoragwo ukiaraniria na aria makurigicĩirie. Ngwaria ni undu wa maria maturigicĩirie. Gitumi rwina komu rwina kaigu wa nyina, na muikarania na kiimba ndagaga maithori, na guo mucii wi inoro ri ndutuhagia tuhiu. Ngwenda kwaria ni undu wa maria maturigicĩirie. Gitumi mothe ni maitu, na riria uriaga kuhagaria maria makurigicĩirie ri, nawe ugutura na maithori. Gitumi ndukona thayu, na thayu uraga niki? Gitumi wa mbere ni twaneanire ngoro citu, tugitigwo twi ihohonje cia miri. Gitumi ngoro ni yaneirwo Jesu ni aria tuturainie nao. Koguo wathie micii itu ugakora aciari aria mena hau rugongo rwitu, aria twagiriire gukorwo tukirumirira, ngoro ciao ni maneire Jesu. Na riria maneire Jesu ngoro, magikiaga wirutiri, makiaga gukinyaniria wendi wao. Gitumi matiri na ngoro, na wendi wothe ri, uhoti wothe ri, uriuma ngoro-ini, no ngoro matiri. Koguo thayu ndungioneka. Na hau tiho ri, ndauga ati ndoka tu tondu ndina uhumu, na aria mariho kana aria turorete ri ni mareheirwo gikunjo, na mareherwo gikunjo gigiuka gi maandiko. Na ngwenda ndire hanini kana njarire hanini uhoro wa umbi wa nduku ya gatandatu. Ati Ngai, na ndinauga nduire, ndoiga Ngai. Ngai ni ombire mundu, na ombire mundu na muhano wake. No niguo ambe andu ri, ambite kumba nyamu ciothe. Koguo mundu agituika wa gutiriha. Na haha niho ndi. Gitumi andu aingi matiui na utiganu wa kumba na guciara. Koguo riria gwatuikire ni umbi, Ngai ombire mundu na muhano wake. Na riria tukwaria uhoro wa mundu murume ni mundu wanja ni mundu. Koguo Ngai ombire mundu. Na ndingitua kwaria na nime ri, tukwaria uhoro wa human, twarie uhoro wa person. Ucio niwe mundu. Tuoka mundu murume, ni kiiga kia urume. Tuoka mundu wanja ni kiiga kia mundu wanja. Koguo mundu murume turiuga ni male, na mundu wanja turiuga ni female. Koguo acio nio andu, na Ngai ombire andu ti mundu. Koguo Ngai ombire mundu murume na mundu wanja na muhano wake. Gitumi Ngai niwe wari mundu. Nikio augire reke tumbe mundu uhanaine na ithui na muhano witu. Koguo muhano wa Ngai niwe wari mundu. Aingi aria makiguuriirio, aria tukorete maragia uhoro wa mundu murume tariwe Adam. No mundu murume tiwe wari Adam. Mundu murume ari man. Na mundu murume uyu niwe wachokire agichokio toro muritu, na ari toro muritu agia
akirutanio rubaru na nyama akigia na mutimia. Kwoguo aige aitu tutirataukwo ngurani ya female na wife. Ati wife ni mundu urikitie kugimara, ni mundu wanja urikitie kugimara, agetwo woman. Nake man ni mundu murume urikitie kugimara. Kwoguo acio ni andu mari agima. Acio ni andu mari agima, mari wife na husband. Na Ngai ndombire a wife and a husband. Wife ni kurutwo arutirwo baruini, arutwo baruini agituika mutimia, na mutimia tuwe mundu wanja. Gitumi mundu wanja ni female, na female ni a human being, a female ni a person, na a person niwe mundu, na mundu niwe Ngai ombire. Kwoguo riria Ngai ombire mundu na muhano wake, amombire me mundu murume na mundu wanja. Na aria mathiaga na kuguurerio nikio maturiire thina, gitumi matire metikira gutonya thiini wa kibandiko kiu methomere niguo mahuthire uma wao. Ati matire mataukwo, mathiaga gukora muhunjia, mathiaga gukora mumathomeri niguo atuike wa kumataurira, matire metikira gutaukwo. Kwoguo mundu murume na mundu wanja acio nio mombirwo nduku ya gatandatu mari kihingada kana mari a mwisho, na nduku ya mugwanja Ngai akihuruka. Na iyo ni kiambiriria imwe na kamulaini ka 27. No naguo kiambiriria igiri kamulaini ka 21 guthie na mbere ri, ni ugukora uria mundu murume uria wombitwo acokirio toro, na acokio toro akirutwo rubaru, na akiuga ici ni nyama cia mwiri wakwa, ici ni baru ciakwa, aritagwo mutimia. Kwoguo mutimia wife tiwe a female, a female ni a person, a female ni a human being. Na Ngai ombire mundu, na mundu niwe person, na mundu niwe human being. Kwoguo nituokire na ngoro igikuo ciaria makuirwo. Riria ngoro ciakuirwo hakiaga oigiriki mwagiriru, na nikio njugire muikarania na kiimba ndagaga maithori. Rwina komu rwina kaigo wa nyina, naguo mucii wina inoro ri ndutuhagia tuhiu. Rekei tuhagarie tuhiu twitu, tuone ati maundu maria maingi tureka ni kwirwo twiritwo. Kwoguo tutirahuthira ugo ni gukinyirio tukinyeirio, na twakinyeirio tugakorwo tugika mugaru, tondu ni hari mundu wanja wombirwo, na mundu wanja uria ndakinyire gwikwo ukarabati, ndaturirwo ringi. Ati riria turithie haria hakumbwo turihuthira kiugo created. Tuoka guku kwa mundu murume na kubanjurwo, turiuka tukore ni formed. Ati ni hari made iria created, na haha ni formed. Kwoguo andu aitu twihatikaini na twi ngui-ini nyingi micii ni gutuika tutire turetikira gutirama. Ati Ngai ombire mundu na muhano wake. Kwoguo mundu niwe Ngai, na Ngai tiwe nduire, gitumi nduire ndambire mundu. Ngai ni kuga augire kugie na gukigia. No mundu aumite tiri-ini, kwoguo na nduire ti tiri, ona mbere ya tiri nduire ari okuo. No tuguthie tukigeragia kurunga maria maratugia, maria maturigiceirie.